Tunaenda mbele. Sauti za mazinema za nyamaza. Wavinya Ndeti na munini wake Peter Mathuki arĩa matanyĩte kũiyũkia ũgavana kuma kũrĩ ndagĩtarĩ Alfred Mutua wa maendeleo Chapchap maugĩte agenda nene ya manifesto yao nĩ gũtigĩrĩra maĩ nĩ makinyĩra aikari a Machakos. My government shall decisively deal with water shortage by building 3 dams and drilling 2 boreholes per ward and deploying solar power to maximize water supply. My government shall ensure adequate water treatment plants are set across the county. Ningĩ nĩ meranĩire kũgacĩrithia thibitarĩ wa Machakos Level 5 ũndũ ũmwe na gũthundũra kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ aikari a kaunti ya Machakos marĩrĩhaga o ciringi 500 harĩ mwaka. We shall upgrade Machakos Level 5 Hospital to a fully equipped teaching and referral hospital. This shall be achieved along a free universal community medical scheme in collaboration with NHIF. Harĩ kũrũa na ungumania, Wavinya nĩ augĩte thirikari yake nĩ ĩgũtigĩrĩra nĩ yathinga mĩanya yothe ĩrĩa mbeca cia mũingĩ inyuagĩra kagera na igũrũ rĩa mothe kũng'ethanĩra kĩwatho na arĩa mekora gĩterenge-inĩ kĩa ungumania. Mwena-inĩ wa gĩthomo nĩ eranĩire kũheana scholarship kũrĩ ciana 4,000 tamu-inĩ ya mbere o ũndũ ũmwe na kuongerera mathukuru mangĩ ma natharĩ. Rĩu kiugo kĩa mũthia kĩrĩ na aikia a kura kuna gavana wa ihinda rĩrĩ Alfred Mutua wa maendeleo Chapchap harĩ na ũnyiti mbaru mũnene. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.